Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata augite ari bata thirikari ya Murang'a ithukire sekta ya ugima wa mwiri kigina kinene na niguo kuhotithia kuheana motungata makaru kuri muingi. Thirikari cia county ona ya guku gwitu Murang'a ni agire igekagira mbeca nyingi muno oro wigi uthii wa na mbere na muno makiria healthcare makorwo makirumbuia madagitari itu nurses aitu marumbuie dawa kuria cikuoneka maensure dawa cionekana raithi maensure dispensary citu ni well stocked thibitari citu cia county ni well stocked twina thibitari imwe haha ya Keno yagirwo gukorwo ina dawa ciothe na macicio mothe thibitari ya ukwita maragwa ruro na ni yagirwo gukorwo well stocked aruti a wira makandikwo na makaheo mbeca njega nigetha marute wira wega piu maundu macio ni munie hakwa ingenda turore tutaikaria guku gwitu Murang'a County. Maya aritie ari mwena wa Kamahuha Maragwa igongona-ini ria kuheana morigiti matari marihi. Kang'ata augite ni kihoto kuri mundu o wothe gukorwo akiheo motungata mega ma urigiti. Tikitie muiritu mwanake muthuri cucu o wothe wa guku Murang'a ena kihoto ya gukorwo na ugima wa mwiri wa kirathi kiiguru, ena kihoto kuona dawa, ena kihoto kuona macicio, ena kihoto gukorwo agithondekwo na kirutwo njereri atagutinda akiriha mbeca. Kuringana na ndagitari wa maitho Daniel Buru augite gicunji kinene kia muingi guku bururi-ini ni mathinagio ni maitho kumana na mathina ma murimu wa cukari undu umwe na wa gutengera thakame. Uko ni tuona mathina ma maitho matigithukanite na ni tuona kwina andu mena mathina ma njereri na acio ni tukubanga na muheshimiwa Seneta Irungu wa Kang'ata ona atongoria aria angi mauma guku umuthi aria tukunyitanire nao ni tukubanga nao uria mangiona urigitani wa narua wa surgery cia maitho kana mathinjwo maitho nigetha thina ucio wa njereri uthire kaimana. Na ni tuwi cukari kindu ta gicunji gia 3.5% ya population ya andu agima thiini wa bururi witu wa Kenya ni makoretwo mena thina wa murimu wa cukari na andu angi aingi matoikaine ni muigana wa andu aigana kana gicunji kiigana atia ni makoragwo na thina wa pressure na tutangimathima pressure na tutangimathima cukari ringi tutingihota kumenya kiria kirathukia maitho mao. Ona kuri uguo muingi wa Kamahuha ni ukenereire motungata maya, aingi makiuga makoretwo makihuthira mbeca nyingi gwetha urigiti gutari umithio. Ni tukenete ni mheshimiwa witu ni undu ni tariu ni ndathondekwo maitho ndi mwega ndukire ngituragwo ni mutwe ni wathira koguo ni tukenete. Maitho mandurite kuma 2018 na ngithie Murang'a na kandi ya ona riu ngirwo ndina njereri ngigura dawa ciringi 900 ngikira dawa cokoro riu 2020 ndirathi ku ndagura 600 na riu ndiratuika ndina njereri na riu nderwo yambe ngure macicio ndiraga mbeca na riu umuthi uyu ndatuika ni nguthie Nairobi guthinjwo na ndaigua ni wega tondu ndikuruta mbeca ona riu no twetereire tigiti nwa utuhe. Ngiribotera Gikuyu TV kuma Maragwa County-ini ya Murang'a, nie njitikaga Sofia wa Mushiri.